Ruriri-ini rwa Ugikuyu magongona ma gwitikira mundu wa nanja ni undu ukoragwo witikiritio na niguo etikirikike no nginyagia mitarire yagiire rumiro hindi ya igongona riri. Fatiri William Charles Fryda kuuma bururi-ini wa Amerika ni arutĩirwo igongona riri mwena wa Gilgil kaunti-ini ya Nakuru ria kumutua umwe wa ruriri rwa Agikuyu muhiriga wa Agikuyu na gucoka gutuika murio wa muthuriti wa Rwang'ang'a urio nake no muikari wa itura riri. Fryda uria wokire guku bururi-ini mwaka-ini wa 1991 hamwe na aciari ake agiire ngumo kurumirira ngucanio ya miaka 7 thibitari wa St Mary's Gilgil uria ambiriirie no gicoka kuoyo ni gikundi kia Assumption Sisters no miaka 2 mihituku akiambiriria thibitari ungi wa St Joseph. Tangu utoto wangu nilijua nitakuwa daktari hapa Afrika. Kwa nini sijui, that wazo imetokea wapi? Igongona riri ritafanitio ni ndudu ya athuri a kiama na akiingira mucini wa muthuriti wa Rwang'ang'a. Fryda roka umagaritio ni mwe wa athuri a kiama na gikundi kia atumia 10. Thutha wa kwamukirwo Fryda araingĩrio thingira-inĩ uyu na gucoka kuma ehumbĩte matonyo ma Ugikuyu na guoko-inĩ kuorio makohithanio na ithe na rũa rwa ng'ondu na magacoka gũikarĩra njũng'wa rũrĩa rũracokire gũtinio arĩ rũri rwa gũtigithũkania mwana na mũciari. Nataka unisae niwe mmoja wa watoto yako. Niwe mmoja wako. Yeye ni kijana wetu mdogo sasa, ambapo sasa though he is ni mzee na ni elder kwetu, sasa ako induction stage ile ya mwanzo. Na haha Fryda uria riuretwo kiarie akerira aciari ake kumahe gitio. Akiarie kwa upana, huyu mtu amekuwa ameendelea sana, yani kiarie ni upana. Sote ni wanadamu, and leo tunaadhimisha kitu muhimu zaidi ya ukabila wa rangi au namna hiyo. Leo tuna sherehe, tunaona furahi na the values ya wanadamu. Thutha wa gwitikirika ta umwe wa family no na muhiriga, Fryda na ithe wa weru makarumanira nyama ya gucinwo ari ta ruri rwa wendo. Guku nake ithe akimuhaka muhuthithi moko na maguru iri ta njira ya gutigithukania Fryda na maroho moru maria magikorwo mamurumirire, nake uria riu urugamite ithenya-ini ria ithe akiuga riu Fryda ni Mugikuyu karinga. Riu Fryda ni atuikite Mugikuyu na no ambatire ngathi nginyagia gutuika muthuri ndundu-ini ya Mugikuyu, kuona ni ahetwo riika, muhiriga na ritwa. Na ona mundu angiumanwo na family yake ni etikiritio gwetha family ingi kuringana na Ugikuyu na njira ya kurutirwo igongona. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wainaina wa Kiarie.